Ishera ya mutongoria wa bũrũri William Ruto kaunti-inĩ ya Murang'a nĩrĩingĩrire thikũ ya kerĩ na ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa ĩrugũrie thabarĩ ya kĩhĩrĩcio ũthii wa na mbere. President Ruto ambĩrĩria na kũrugũria thoko ya kĩrĩu ya Ciũmbu gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa, thoko ĩrĩa augĩte nĩ gũkorwo ĩrĩ na ũguni mũnene kũrĩ aikari. Igũrũ rĩa ũguo, Ruto nĩatambũrũkirie imwe cia thabarĩ iria kaunti ya Murang'a ĩgũkorwo ĩkĩgunĩka nacio, iria nĩ hamwe na waki wa barabara, wĩkĩri wa thitima, waki wa nyũmba cia raithi, ũndũ ũmwe na waki wa kĩharo gĩa Koigo. Hii barabara hii ya lami, hii barabara ilikuweko 2022. Si Mary huyu na mimi ndio tumejenga hii barabara. Ni kweli ama si kweli? Kwa hivyo wale wanatuambia ya kwamba hakuna kitu Mary na Ruto wamefanya, waambie wakuja waangalie barabara tumejenga hapa. Ni kweli ama si kweli? Na leo mimi nimekuja hapa, soko yenu iko hapa. Tumewapatia milioni 65 ya kujenga hii soko yenu. Na hii soko yenu hapa, watu wa hapa Ciũmbu, hii soko yenu munipatie miezi 3, hii soko itakuwa tayari. Mimi nakuja kuhandover, muendelee na biashara yenu. Nona gũkĩrĩ ũguo, Ruto ndanethemana na ũteti kũrĩa ũkĩrĩire atongoria mũng'ethanĩro, akiuga we ndarabatara kũhoya mũndũ wothe rũtha nĩguo gũcera gĩtaro-inĩ kĩa Mount Kenya. Ruto ugĩte mũingĩ wa gĩtaro kĩa Mount Kenya nĩguo ũrĩ na kiugo kĩa mũthia kĩa nũ makĩenda matongoria hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ati wanatupatia masharti, msipofanya hii, ati mimi niende nipige magoti kwa mtu, ati ndio awaambie mnipigie kura. Hiyo maneno wasahau kabisa, na hiyo kiburi wawache. Nĩongereire kuga atĩ we ndekũiyũmaiyũ nĩ atongoria aya, na nowe gũthiĩ na mbere na gũtuĩkania ituri ciothe cia bũrũri gũtekũmakania mbũkĩrĩra na ũregani kuma kũrĩ mũng'ethanĩro. Ati wanataka kutuamulia sisi, ati wanataka kuamua wimbo gani utasikiza, wanataka kuamua kanisa gani utaenda, wanataka kuamua mahali gani utaenda, ati wanataka kuamua kiongozi gani wewe utachagua. Mimi nataka niwaulize, wao ndio watatuamulia ama sisi wenyewe tutajiamulia? Mwena-inĩ wake mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Profesa Kithure Kindiki nĩokĩrĩire atongoria mwena wa mũng'ethanĩro, nĩkĩrĩ ugĩte nĩ gũtheremia ũteti wa njũkanĩrĩro, wakiuga president agateterwo nĩ tabarĩ iria kinyanĩirie. Sisi mutushikilie ndio tufukuzane na maendeleo, wera warie kana nĩ atĩa nĩguo kana teguo wera warie. Rais Ruto ni fire si fire, ni noma si noma. Munasema Rais Ruto ni tamu ngapi? Nitamshegana. Mwena-inĩ wa atongoria na mauma hamwe na president nĩmeranĩire kũnyitanĩra nĩguo magunĩke na tabarĩ ya ngũrani cia thirikari ya Kenya Kwanza. Kutoka leo mpaka mwaka kesho 2027 sisi tutuange kasi, kwa sababu kuna muda wa kukuja kuomba kura ama kupiga siasa. Tusiunganishe siasa mbovu na maendeleo. Najua matusi umetukanwa vile sisi tunatukanwa, lakini tumesema tuitwe ngunia, tuitwe takataka, tuitwe watoto. Sisi tutakaa tukizingatia mambo ya mwananchi wa Mlima Kenya, sababu kura za watu wa hapa Ciũmbu, Murang'a na Mlima Kenya wenye kuamua ni hawa wananchi. Nasikia kuna mtu anazunguka huku ati anawaambia yeye ndio atawaambia nani mtachagua. Mimi nataka kuwauliza, kura iko na nani? Mkolokadi Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Matthew Ndung'u wa Mbugua.